mutumia wetagwo Ruse. Ruse ucio weitire etone muthuriwe maraya, amenya wenda wake othe wari wa muthuriwe. Senionirio matharau kuhura gwakira gioja kuruma ngombere ya ciana niguo arakare acoke kwao. Ruse ucio weitire etone muthuriwe maraya, amenya wenda wake othe wari wa muthuriwe. Muthuriwe niahurukire atari wira miaka 8. Ruse nake atumaga ciondo akiendagia makona gia kuria. Ruse ucio weitire etone muthuriwe maraya, amenya wenda wake othe wari wa muthuriwe. Ciarirwo gwitũndĩa kanyũmba-inĩ karuthiro, mũciĩ warĩ handũ karũĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka irĩma. Gũkũ warĩ na mũthanga ũtangĩrĩmĩka, ũtangĩrĩmĩka. Ciarĩ tũtũrĩ atatũ, niĩ ndarĩ wa kĩhingana, narĩo maitũ magĩthiĩ kũrĩmia, nao aciari marĩ mĩhang'o-inĩ, matirigagwo kũu mũciĩ, rĩithagie tũgondu, rĩithagie tũgondu. Rĩkia gũthumana mathĩna, nĩ mwega nĩndonire wĩra, ngĩthũkũma ndĩ na kĩo, nĩguo ndeithie aciari akwa. Ngoma no andoraga, rĩu ndĩ thĩna-inĩ, rĩu ndĩ thĩna-inĩ. Ciakwa ciĩ magũrũ kĩhũrwo hũragwo nacio, nĩnyendaga gũkwarĩria no nende guoya warũme, no nyende warie gĩkũyũ gĩthũngũ nĩkĩndicaga. Njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene, reke niĩ nginye manene ngũkinyĩre tũtwarane. Tiga gũkinya manene, reke niĩ nginye manene ngũkinyĩre tũtwarane. Korwo nĩ ndoĩ tene wĩ ngarata ya Mariamu, ingĩyohaga na njamu, nĩtũkendanire tene. Ndĩrahwanaga gapupi kahithĩte mũtang'o, ngarekererio hĩtũke no ngatigwo ngĩyarĩria. Njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene, reke niĩ nginye manene ngũkinyĩre tũtwarane. Njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene, reke niĩ nginye manene ngũkinyĩre tũtwarane.
tũngĩenda nire tene nĩrahwanaga popi kahithĩte mũtang'o we ngarekererio hĩtũke no gatigo kĩyarĩrie njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginye manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginye manene gũkinyĩre tũtwarane wendo naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩumagia mũndũ iyo nacio ng'ong'ona ng'ong'aga tuĩka nĩũrokinya kwa mwendwa we andũ nĩmakinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atakĩmũhe ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga na tũmĩca tũnoga simpo andũ matũgũndimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia nĩ gapori kahorera kwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kũmirwo ngĩminya na waciarwo ngĩhotwo rĩtwa rĩa mami wairimũ ndĩmuonage kaingĩ na tondũ nĩngwendete mũno kairĩtu gakwa ndingĩndũkorĩra thĩ thayũ na ndathimi ciumaga na mũciĩ na rĩkorwo waigua ciugo ici ngĩrĩria mũno ciugo ici cia ndandi na wacibuata nĩ ũgeteithia nĩkũyũgirekerera mwana wakwa nĩ wagathoni nyita wega na ũmane atĩ nĩ matũhũ na ndũkaneigananie na rota kuona ciara ciaku tiganaine na wahota ũgaceragĩra cũcũguo ndakaga kiugo gĩa gũgwaka ririkana mũno ciugo ici cia ndandi na wacibuata nĩ ũgeteithia nĩkũyũgirekerera mwana wakwa nĩ wagathoni nyita wega ta mũciari ndirĩ hĩndĩ ngĩkira tondũ thĩna ũihũire ũgwati na ndũkaneigananie na rata kuo na ciara ciaku tiganaine na wahota ũgaceragĩra cũcũguo ndakaga kiugo gĩa gũgwaka ririkana mũno ciugo ici cia ndandi na wacibuata nĩ ũgeteithia kairĩtu gakwa waneneha maitũ ndũkanatuĩke mbũrĩri ndũkanateng'eranie na thĩ na nĩũgũtũũra maica mega nĩnyonete maingĩ gũgũkĩra mathikĩrĩria nĩ ũgeteithia mathikĩrĩria nĩ ũgeteithia
right. Ati kairetu gakwa mawane neha maitå ndå kana tuä ke mbå rä ri ndiä mbå rä ri nä kuga anyway karibu sana mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaka TV nä gå thiä na mbere na gå ikara mä tambo-inä hatarä å ndå ta nganja ä no nä tabarä ra ya Mwenjeo Legit tabarä ra ä rä a ngå ririkanagia kaingä na kaingä kana tå gakå ririkania nä rä a tå korwo tå kä anjä rä ria weekend itå in style å guo nä kuga nä tabarä ra ya Mwenjeo hatarä å ndå ta nganja karibu sana thä-inä wa mä tambo å guo nä kuga ihinda nä rä kinyu rä u rä a kweheria metha wä humbä te twaraba itha tå korwo nä twa buti twa wanja bata nä tå korwo nä twaraba na nä tå ratå tå ngä hota gå korwo tå gä gå teithä rä ria gå korwo å kä ina exactly ndirä wika nderwo sharp Kenya na rie korwo igitambũrũkia nĩ ngũcoka ndĩyuge thutha-inĩ tondũ nderwo sharp yes mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaka TV na makiria mwiroreri mwende wa tabarĩra ya Mwenjeo Legit ta imagine twarehire tabarĩra nĩ ũndũ waku na nĩ ndakena mũno nĩ kũheo gakanya gakangorwo ngĩaria nĩ amu nĩ njegie nĩ gũkorwo ngĩaddress the nation rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui na ndinakorwo ngĩreka mũndũ gwĩtwo Turu wa Njeri eganithie na ũguo nĩguo ngwendaga na no Ngai nĩ ariganĩrwo nĩ kwĩganithia Ngai nĩ mwega mũno nĩ mũthenya ũngĩ wa Friday Aturu ũhoro wakwa nĩ mwega no kahoba ndĩna hoba no ũtonga no ũrathetha ngwĩraga ĩno ti mĩnyoo ndakuye nĩ mĩnyoo na ndĩrakwĩra na we atĩrĩrĩ Gaturu okay keta thiraga iyo ũratĩ ũrarĩ gũthimwo homa ũrarĩ na maciringi na mborĩki no menya ũngĩra mwĩroreri atĩ ndĩrarĩ gũthimwo nĩ kũrigwo nĩkĩ Wanja nawe katũgũka rĩera-inĩ ũrehe maũndũ nĩ tũĩ ona gũthimwo nĩ ũragĩthimĩtwo nĩ wathire gũthimwo nĩ ndĩrarĩ na kilo 78 gũthimwo kũu nĩkuo Wanja arakorwo akĩarĩrĩria nĩ positive kana nĩ negative kilo gũthimwo kũu nĩ positive tondũ 78 kwanyitana anyway exactly nona nginya nĩ ũratũma ageni marigwo ĩkaga Turu atakoragwo sawa nĩ sawa nĩ tũkũĩ exactly rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Wanja nĩ tũkenete mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcereirwo nĩ njũĩ andũ nĩ akenu mũno makĩria andũ kana we andũ for the first time ever since in memory in history ndiĩ kandaria gĩthũngũ kĩega nĩ tũcereirwo nĩ gĩkundi kĩrambĩrĩrio nĩ nyarari tũrĩ akenu mũno timu yothe nĩ ngenu atĩrĩrĩ tũtakĩrĩ twainĩrwo nĩ nyarari kana nĩ ndahenania mũrĩi ndũkiuge jeshi nĩ ngenu ũhoro ũcio gĩthire exactly jeshi nĩ ngenu gũkũ nĩ kwa Mwenjeo Legit hatarĩ ũndũ ta nganja na tũgathiĩ na mbere na gũkũririkania igũrũ wa mothe na nĩ tũroka tena kwa mpigo Wanja tumagarĩtio nĩa reke ngwire atĩrĩrĩ mwĩroreri wa Ithaka TV na makĩria mwĩroreri wa Mwenjeo Legit wa mbere we ũratũrĩra TV-inĩ yaku no ũkorwo ũgĩtũfollow harĩa Facebook ya Ithaka TV official nĩ amu ona ho tũrĩ live no ũkorwo ũkĩlike na ũgĩtũma request yaku ũrenda gũthakĩrwo rwĩmbo rũrĩkũ nĩ mũndũ gwĩtwo Polly reke tuge na jeshi yake Polly na jeshi yake ũkwenda magũthakĩre rwĩmbo rũrĩkũ ũkorwo ũgĩtia request ciaku nĩ tũgũkorwo tũgĩcithoma ĩmwe kwa ĩmwe arĩa othe maranjũragia kana nĩ ngamageithia kwa Mwenjeo Legit ihinda nĩ rĩrĩ tuĩka wa gũtũma request yaku gũkũ kwa Mwenjeo Legit mũno makĩria harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook ya Ithaka TV official na to ũguo tũmaka twĩ nginya harĩa mũtambo-inĩ wake mũtambo-inĩ wa YouTube na hau mũtambo-inĩ wa YouTube tũkamaririkania wega ta wega hena mawega meho atĩ ona ũkĩroragĩra harĩa mwena wa Facebook harĩa mwena wa YouTube he kambĩini tũkoretwo nayo Wanja nĩ kambĩini ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra nĩ kambĩini ya gũtigĩrĩra atĩ ona ũkĩroragĩra Mwenjeo Legit no ĩiyũkia kĩndũ mũhuko ũguo nĩ kuga nĩ kambĩini ya gũkorwo ũgĩetha subscribers arĩa tũrakũririkania wega ta wega arata aku ihinda-inĩ rĩrĩ Mwenjeo Legit yakorwo ĩkĩambĩrĩria mere makorwo magĩ-subscribe thĩinĩ wa channel itũ ya Ithaka TV harĩa mwena wa YouTube wona marĩkia ũguo magũtũmĩre o mũndũ screenshot wona magũikĩria nawe screenshot icio tũtirĩkĩtie mũtaratara ũcio nĩguo ci-convert cituĩke kĩndũ kĩngĩ gũteithia screenshot icio ũndũ gwĩtwo Wanja tũracitwara kũ
uri urabatara gukorwo gikani ureyuria atiriri Gaturu ni akiaria ni akiuga subscribe ni akiuga ati nyandikire andu message ni mere atiriri by the ni ura wa subscribe YouTube ya Ithaga TV akwira acari wagie ni gukorwo ukimwira atiriri bas tamaka wina kanya uri ogwikari ukuingira YouTube o search Ithaga TV wa subscribe ri uhure screenshot endire evidence ni wa subscribe warikio guo ukorwo gitumira mundu cio wa gwitia screenshot yo ndikani uranyita taru ni wanja wa Wambũire ni ndirakorwo ngenda kwihotanira airtime ya mbeca ciothe ni nguhurira arata akwa aria matoi kana aria hihi makioi horo wa Ithaga TV ndimere atiriri by the way no na TV no Ithaga TV tamaka hari YouTube ri ni subscribe ete taru donia mundu cia njire ya sha ngumwira o ta subscribe tha ici warikia go subscribe ta ndumira screenshot yo WhatsApp joke njire arata age aigi ta 50 oguo njira ta 50 dumira screenshot ma dumire WhatsApp datumira WhatsApp ri nona namba yo na hau we Ithaga TV 0797444000 kame save Ithaga TV screenshot icio ciothe ri gucituma namba-ini yo exactly nona datuma screenshot 50 tagesi dayo etemia mbeca cigana o screenshot bia cigana igana rimwe halalala uguo ni kuga hau we na 5,000 cia airtime na Januari ino na ti uhoro wa maheni tondu twaheire muiritu etagwo Mary Kevin ni gutukonfamira ritwa riake ngiririkana gioi ndongiririkana undu wa bata ni ati ni arire thiguku yake na njira njega thuri mutiririkanaga trikindo muririkanaga iraigua mureithi maundu maria wanjambia kurehe nikio rimwe tugaga I have never seen this gutire kindo muririkanaga onaki anyway wanjambere ya tukoretwo tukiingira hari ageni itu muthenya wa muthi iguru wa screenshot icio ciothe iguru wa gukorwo twi live mwena wa Facebook na live hari mwena wa Ithaga TV tukaririkania mwiroreri ati ikereka riri na makireka maria mothe tukoretwo tugitigirira weekend yaku ni aje in style tukoragwo tumagaritio ni kambuni nguthi ya wendi wa migunda kambuni ya AMG Realtors aria marakwira ihinda-ini riri no amenya twi Januari ndugetikire bia ciaku cikorwo cikirio ni memenyi mundu gwetwo investor aranjirire cietagwo memenyi tuika muigithia mugi be the smart investor kuria marakwira ihinda-ini riri mari na project iria mari nacio na mari ona mawega maria mari namo maraumana na project ici kwa AMG Realtors gakuririkania mari na project mwena wa Malindi mwena wa Naivasha kuria mwena wa Nanyuki ona mwena wa Sagana niguo gutigirira nuona haku ungita haku nigwiraga kaingi mugikuyu erahagira na tiri handu angiuka auge haha niho andu akwa mari hurukaga uguo aranirie na AMG Realtors aria matumagaritie na magakwira mwaka-ini uyu atiriri be the smart investor mapema ndio best twi Januari we bangite ri thiguku ndugakorwo wina hahu o yothe aranirie na AMG Realtors kwetukira namba yo ya thimu ario 0796885555 nenda-ini ciothe cio kinyaniria ni AMG Realtors ginya kuria mwena wa Facebook niguo gutigirira maundu macio ni makinyanira exactly twaritie thuguri ri wanja ndugitukinjukithi ikinya ria kumenya no amenderia biu eri ni amenderia no redia kana esa dredia on behalf of AMG Realtors ni kumahe ndumiriri njega sawa ndrenda kugura mugunda kiria wa 50 by 100 kwa AMG Realtors gutire kundu tangiona wathie Nanyuki wathie Malindi ona wathie Sagana 50 by 100 na ni kuri hana installments by the way na ni makuheaga guarantee ciakiria thiku 60 of which dire ndona cikiritie utamukirite title kinyia mateta riu ri meko ingi monako AMG Realtors makoragwo haha Roasters barabara-ini nene ya Thika Road Thika Road barabara-ini nene ya Thika Road uguo ni kuga third floor exactly haria AMG ni ukuona building nene yandikitwo AMG Center blue exactly AMG Center AMG Realtors yes be the smart investor all right exactly. Yes na tonto gikwira ciegi wanja na Gaturu ri na twakwira ciegi AMG Realtors ri uria yuri atiriri andu ya makirugamite thutha wa nyui nia makiumite ku na niki magithakara uguo twambite na nyarari no yere tumaitho haha tumuone wega mwiroreria mutherie ndekora pori agurite maitho one andu wega ta imagine wi wa bata Gaturu agurite akuone wega ni maguthimira ni guthimira yes Poli yes uhoro waku ni ndi mwega muno humire ku muthi
Mwana wa Gikuyu. Gikuyu? Yeah. Poli Poli kwa ndo mareo atiriri ke kathaka o ri. Hai, kaumire ku. Tafadhali ndugakorwo kiguithia andu a Nyeri. Please twire we wa Nyeri. Asa ni ndire mu Nyeri. Nyumite Nyeri. Ni nyumite Naikuru. Naikuru? Yeah. Naikuru ku? Mwena wa Lanet. Lanet. Yeah. Rupo ri kuma Naikuru Lanet ri. Wakinyira atia Nairobi? No akuregire Nairobi. Wakinyira hari archives okay abia linkana. Juga ni hata maundu twa mundu ageragira mucingi nyoko na kababe umagare wethe wararamu kana wethe wagirire na ngiuma gicagi ndio ndokire itura ria Kawangware ngingira wira hindi ona ndio kana ngaina ndaingira wira ngiruta coka ngithi kanitha-ini nginya haia kwina andu mainaga cia kigoco kuinagwo ici ndauma Kawangware ngiuka Gikuyu ndakinya Gikuyu niguo ndaingirire kwa mwenye wetagwo Baba Toma namba ya Shiro ucio ni wanyitire guoko exactly ara mikaragira nyama ni ura wikaragira nyama ni ucio agitikia nyama exactly pore ngucia no twire atirire mbere ya tugeithitio ni Kamjesh hihi wambiriirie kuina ri na wambiriirie na nyimbo muthemba uriku na winaga iriku ihinda-ini riri okay ni ngiambiriria ri ni ndainaga nyimbo ciene muno ciene itanaruta ciakwa uguo ni ndaigua rwimbo kona ndathangamuka o rimwe makiria rwa mugithi kana rwa dashi kachangamuka o rimwe ngero ni athe na yo thauti yaku iyo ni ya muini ti ya mundu wa guikara haha na niho ndagire na reciria no nyandike rwimbo na ngiandika rwimbo rwa mbere rwetirwo Mirika Radio ngithi na ngitwarira Kanji na ngimwira ndina rwimbo rwetagwo Mirika Radio nginyitwo ni Thiondore wa NTV na tugika kaundu nao taka kaundu nao niguo ndacokire ngiruta ka radio exactly riu reke tugeithio ni Kamjesh tika tukwambiriria na wanja mwino ucio wake ukwenda we ukuona atia we ukuona atia we nguona atiriri wega by the kana no umuteithiririe atu introduce kurio to ndrona hena uria nginya atakinyirwo ni mic exactly no twire hihi ni ana mwikaga atia nao haya de mwena wakwa wa mwena wa gita na muini ni muini bado na keninaga wonderful etagwo Waweru ni agunyagira gita muno na ndimwendete ni undu wa kunyi wake wa gita mwena wa gide na Chris timoge koyo ni kio no tutukanie etagwo Chris ni mhuri wa drums na ni ahuraga wega muno nikio ndirametire no ni ngiretire ange no aya nio mangenagia atawaiga Chris na Waweru aya nio magukenagia nice na hihi muinaga kunako kana winaga kunako mwina timu ino twina timu ino tuthia haria twetu kana haria twatwaria wira twero no muke niguo twikaga ithu tuthia kuria twetu na mukona wega mutukenio muthi ni twacoka aba botige ni ndina kiuria pori ukiambiriria kuina ri aciari mari kanitha aciari ngi twamenyaga ithu tugikura ri mari andu a kanitha na ki aciari ni a kanitha arafu ni cucu nderete ndi mu kanitha kuma ndi munini nginya hindi ria kihurukire ni andereire kanitha-ini wa AIPCA gicoka nginyitwo ni mami oho tugitwarithania nginya riu ona riu ndirio mu kanitha ona ngiinaga cia ndaci augaga atia akigua ati uma haria kuiva augaga atia mami ndari uru ona niwe unjiraga thie kairetu gako thie ukenia andu wow ni uyu koragwo imathiro-ini ria mbeca tondu iria urambe thimu ganjikiri igana riu riumaga hau hau niho maundu makiri mbere tucokete rwimbo-ini ri no ku inspire muno mugithi-ini tondu auga niguo ndiraga naguo nyimbo-ini cia mugithi nikejuga ni Wanja Sali na Papa Toma wonderful exactly riu nani ngoragwo ndi Wanja Nyuki ni kuri Wanja Sali na ni kuri Wanja exactly hatari undu tanganja riu mundu gwitwo Wanja ni tuguko Wanja Nyuki asante exactly Wanja Sali tona korwo mathaka-ini ma ruriri twinake uguo Wanja Nyuki nake ni tukumuhumba ngoga ya mathaka ma ruriri exactly thank you muliithine ngwehoka ni inama ni undu wa undu ucio exactly riu ndirenda tukorwo tugicoka rwimbo-ini ni ndiraigua maguru ta manyitanire niguo maundu macio makorwo makiagirira so the team take it over no mwiki uria mwakorirwo mugika kuria Kisumu kuria Quiver take it over tucokie rwimbo-ini
igere korani hana tathena iguru mwaigirire kitikana wike gitiwega ndungioya mithenya mingi utoe nduma ni ugwati ndingenda kuigua ngoro yakwa no ithuke ringi niturumia tukaturia twetuagaratama ngombo cia ngoma icio iria cinyenjagira mariku wotugucokagio no tukutana rengo ruru Shothi mtukana muthie muthenya Ningana igere korani hana tathena iguru Maigirire kabiro kana ikengeti wega Ndungithe mithenya mingi utoe nduma ni ugwati Ndingenda kuigua ngoro yakwa no ithuke ringi Niturumia tukaturia twetuagaratama ngombo cia ngoma icio iria cinyenjagira mariku ndungioya mithenya mingi utoe nduma ni ugwati Turagatuaga mwanake ati wi murwaru no nimenyete mwanake ati nduriaga ukaria muguka ukanywa gikombe ukanywa kanuthu uriagwo niriku ukanywa kanuthu uriagwo niriku unyuaga ngiri ukaria 50 unyuaga ngiri ukaria 50 ni urimu Ndugiteithika tondu mbeca ciaku ciothe no mihandarati unungaga thithino ukanunga kanua wikira gatari ndore turatu wikira gatari ndore turatu unyuaga ngiri ukaria 50 unyuaga ngiri ukaria 50 ne wana
nĩgoka kiumia tukionane tukagĩa na kĩeha mwendwa ngoro-inĩ yaku iriganĩirwo nĩwe mũnyeni nĩgoka na no ngakũhingĩria kĩrĩko kĩrĩa twarĩtie nĩrũriĩ nĩgoka na no ngakũhingĩria kĩrĩko kĩrĩa twarĩtie nawe wajeni Shiria na iroto nyingi kumatene mwendwa nĩndarekirie ndirĩraini nĩ wendo waku nyago kasande wĩohore mũhũri ngoro na mwĩrĩ nĩwe wajeni wajeni sitini ũkanjeterera kiumia nĩgoka kiumia tukionane agĩa na kĩeha mwendwa ngoro-inĩ yaku iriganĩirwo nĩwe mũnyeni nĩgoka na no ngakũhingĩria kĩrĩko kĩrĩa twarĩtie nĩrũriĩ nĩgoka na no ngakũhingĩria kĩrĩko kĩrĩa twarĩtie nawe wajeni mĩciara twahũrirwo nawe gwitũ thome kamũtĩ-inĩ kamũwembe ĩcetete thimũ yakwa gĩcicio-inĩ nĩguo ndamĩona ngona twĩ nawe arata akwa na andũ a nyũmba itũ nĩ moĩ wajeni nĩwe nda yakwa ũndũ itangĩka mũnyeni nĩ ũndũ waku ngoro na mwĩrĩ ciothe nĩ ciaku kiumia tukionane tukagĩa na kĩeha mwendwa ngoro-inĩ yaku iriganĩirwo nĩwe mũnyeni nĩgoka na no ngakũhingĩria kĩrĩko kĩrĩa twarĩtie nĩrũriĩ nĩgoka na no ngakũhingĩria kĩrĩko kĩrĩa twarĩtie nawe wajeni mũkũrinũ gĩtũmi mũndũ hagwo nĩ wĩira wa kanua gake kĩnandũ kawe mũnyeni nĩ kũrera ciĩbuta imanayo ndaciarĩirwo nĩ waria ya Somalia thutha wa kũhũrĩrwo thimũ nĩ Koffi Olomide akĩnjĩra wombire mwarĩ wa Sami Mangwana akĩnjĩra ndĩcanũre rĩu nĩ ndotikomu monanagia Sami Kangoma hana tada ĩrĩa kũrĩa gerĩ nguo-inĩ tondũ nĩwe wanyonithanirie na mũcumarĩ akĩnjĩra wombire mwarĩ wa Sami Mangwana Manacio ndaciarĩirwo nĩ waria ya Somalia thutha wa kũhũrĩrwo thimũ nĩ Koffi Olomide akĩnjĩra wombire mwarĩ wa Sami Mangwana akĩnjĩra ndĩcanũre rĩu nĩ ndotikomu enda yaku ya mũteka ĩatharũkire tondũ Zaire waikarire mwaka ũmwe na nuthu na wacoka ũkera kĩrĩndĩ arĩ mĩeri ĩtatũ ndirĩ ndona mwana ũciaragwo na mĩeri ĩtatũ aiye
na thĩna matathutukania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ naguo kĩana maigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na konyo tũtuirio nĩ ngogoyo ya igwa-ĩ ĩraragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo-ĩ matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjiũ Ngai. Mathire no tukota muneka-ĩ mweko na rigito ciarigicanĩire ũthoni akĩrwo athiĩ na mbura yure mũrinde makinya-ĩ marĩa mũkariũka bini mũhũnu mũtu gĩathia mama maitũ thire tekĩona kĩano-ĩ tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũrĩa ũngĩrika-ĩ baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa hiki athiĩ na mbura yure mũrinde makinya-ĩ marĩa mũkariũka bini mũhũnu mũtu gĩathia maitũ mathire tekĩona kĩano-ĩ tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũrĩa ũngĩrika-ĩ baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha. Rũthuko nungaga rũrĩ Kenya-inĩ baba kundete igeraga mathambuthi mahĩtanire na mũthuri ũmwe warĩ wa itũra-ĩ mũthuri ũcio warĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama-ĩ baba akĩgũtha mũthuri igũtha rĩakĩũraga cira wa ciro bakĩohwo njera mĩaka ĩtandatũ-ĩ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ. Kampeni ya ũrua baba wekirwo nĩ atumia-ĩ na athuri a kanitha tondũ nĩanyuaga kari makĩhakana njera baba witũ ahũrwo-ĩ atwarirwo thibitarĩ ate kwĩigua gĩcumaga ciũmba ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩroirwo Ngai. Tiga gwĩtigĩra wamona-ĩ hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna tũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ naguo kĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na konyo tũtuirio nĩ ngogoyo ya igwa-ĩ ĩraragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo-ĩ baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha. Murata wakwa tindongo murata takandiga na ndakajeterera rũthirita ngoro yakwa gũtirĩ ũtamenyaga na mũirĩtu wothe ũrebanga na rĩtũthiĩ twoke mĩrĩ wetire o kaũndũ ndambia gwĩka ũgathiĩ ũkera mami ona rĩtwa gĩcagi rĩnene nĩwagĩrĩire nĩmagũtuire karendi ũkamemega gĩcagi.
murata wakwa mĩrĩ murata wakwa tendongo murata takadiga na ndakanjeterera tũthiri twa ngoro yakwa gũtirĩ ũtamenyaga na mũirĩtu wothe ũrebanga nĩ tũthiri twake mĩrĩ wetuire oka ũndũ ndambia gwĩka ũgathiĩ ũkera mami ona rĩtwa gĩcagi nene nĩ wagĩrĩire nĩ magũtuire karedio kamemega gĩcagi. Okagekwira ndeithia murata tuhoyanire tete we murata kumbe wikara ria mwaki mĩrĩ wetuire oka ũndũ ndambia gwĩka ũgathiĩ ũkera mami ona rĩtwa gĩcagi nene nĩ wagĩrĩire nĩ magũtuire karedio kamemega gĩcagi.
nyoka umumunye ya mwisho tondo ndirona tango gutiga tithero tondo ndirona tango gutiga aiye sorry don't komenyithĩtie atĩ nĩndĩrathiĩ ng'ambo nĩ marũa makari ũrataite harĩ iria njoĩ ngũgũtigana kĩha kĩngĩmũnyendi ngĩciria atĩ niĩ ndigacoka no tũthiko tũnini nĩndathiĩ kothi ya ũini wendo ngũcokerere bagushoka ugoka kiwanja kedege na kana karia kanyu natumaga tukenda atigerere thumbi kana riganero ne muthenya bagushoka ugoka kiwanja kedege na kana karia kanyu natumaga tukenda atigerere thumbi tigane ni digatigo ni ndege ane oyateti matatu wate wana yakora ni nego wake maeni ya kwa heri aye Atekire wanyina na maheni yotoira uheragia imbo cia maheni na nditi cia maheni tonane hwaini mwendo wa thutha wa wĩra nĩ maheni mwendo wa nĩndarega nditi cia maheni nĩndarega Exactly. Right. Herwe mama hutia ndaigua ati eraga dia wake nduko kwa heri. We die makinyanetie ha. Anyway. Maundu mathiete na mbere kugia cama muno makiria. Ngenda kuga atiriri nduko hari athire ri ni ageithio erwo guku ni kwa mwenjo na angikona wega ni gucoka ri hatiri undu tanganja undu wothe ubangitwo ni Ngai no mahaka ugakinyanira. Amen. Exactly. Na ngiaga gucoka ri nduko no ikare kuri uri. Anyway. O niguo kwaria riu.
Riu ri matua niwe watuire maguti. Niki athuri niki Wanja handu hothe no muhaka ethe athuri haria megu. Akirima. Ni makatima. Riu ri ndukwenda guthini athie. Tondu matua mari make ningi no menya ni mundu wina gibande. Ika ni ndaria maheni. Oh. Toko athire gwetha greener pastures muture guku muinagira nduku. Ndagicoka. Ni andre uragia atiriri. Ni uragia atiriri. Mobirwo no inyue mangai. Mumire ku. Tondu ariri aiko muthuri wa mbere gukinya nyumba arute thogithi aigirire thani-ini ri. Ndikwenda ngwire uria muriithie uga. Arike kugira thani ni akoya thogithi icio. Akona akerwo eherie. Akathia kaigira haria kiria haria TV-ini iguru. Mundu ucio ni muthnogu nda ni mutukanire. Onake ni aroria atiriri riu mwendaga twiki. Taigua on top of that akerwo eherie gaikia muhuko. Riu ri kiko ikiru na inyue. Riu ri mumire ku. He muini wingi wa reinforce message iyo kihiko-ini kiu akiuga atiriri waigua ni uguthie nie ndikunyitite. Ni kuina kana poem. Waigua ni uguthie Dari wina marua. Nijui ni poem ndina anyway. Fata message ye mucie. Anyway. Tigana na ruo ngai. Anyway. Ye ni mawe hinya ikora ina mbere ya ini ngai. Na riko wakina ndehonie ndehika. Atiriri tondu nduko tutikathire gwetha greener pastures. Kwasa na tabotige. Taruri nona gaturu no gworaigwa kiina. Wega kira. Taru wathi hara TikTok ya Ithaga TV ri. Ucarie ka video kehoka try not to laugh challenge ya timu ya Ithaga TV. Twendire rwimbo rwa Whitney Houston. Nikiwa ageri kuga. Ina gwatiriri I will always love you. Tukiaga patikare Whitney athiaga iguru. Tathiviro rere gaturu hau akina. Jesse keina muno, Jesse keina muno. Gaturu wekira. Gaturu kwa sathire kuina. Producer wito gwitwo Murithia hoi. Nari thutha ni arikitie kuina. Amurire ruti rwa Whitney. Nake munjiri akiina o wega. Yes ya Whitney. Iwe murikia wa rwimbo wega. Aterere gaturu aterere. Rwimbo rwainaga challenge yo weka try not to laugh ri. Waina rwimbo rwao. Ni vocals ciari haga thina kidogo. Taina karimbo kau. Taina kau akora. Ona wewe waigua ndukuhota guikara nite kuina no uthie. Ogo ni godome ogo bas mwiroreri atumia othe nona thirie hau riria athuri maramenya matinge hota kaundu riria mamenya ni mahotwo wakigwa ria maragia ogo gaturuaria eni exactly wajateka atiriri niguo na ithuĩ tuone kana nĩ tukona greener pastures ta twire mbere ya tuirikire thiini wa SMS maundu maya makinyanĩirio nu. All right nake ngikwire tiga ni kambuni ya AMG Realtors tiga ni kambuni ya AMG Realtors ira ni kambuni ya wendia wa migunda guku bururi-ini umani ati anga tutingire haha niamu nio mumagaritie tabarira ya Mwenjoyo Legit no ngirora thutha wa screen ni urayora TV-ini yaku thutha he screen ngiorona ni urona yandikitwo AMG Realtors. AMG Realtors otura tukwiraga ni a kambuni ya wendia wa migunda na mendagia migunda guku bururi-ini no otura tukwira tene ati maena project nyingi itiganite guku bururi-ini ta Sagana wathie Naivasha kwina migunda wathie Nanyuki kwina migunda wathie Juja wathie Naikuru na icigo ingi itiganite ona wathie Malindi na kuria Malindi marakwira atiriri kuja Malindi upande mahindi ukorogwo niguo renda Gama AMG Realtors uratwirira muno makiria wewe mwena wa diaspora niamu we diaspora ni ukoragwo uritwo ni kindu gigwitwo kuigwa wi mucii tugakurehera environment ya kuigwa wi mucii ya kwirorera mugithi ukegarika ukaigwa wow ndiriga mucii na ndakenera mugithi live kuma kwa Ithaga TV na AMG Realtors magakwira atiriri ukimatha kuuriri ni wagia kanyamu tondu thiete kumatha ureyuria atiriri ingigithia na kambuni iriku na niguo kambuni ciukite ciratutunya migunda kambuni cigoka cigathie na mbeca citu ni kambuni iriku njega onoririria toririria weigwe wewe kuria Minnesota wewe kuria Texas wewe kuria kundu wothe uri toririria weigwe kambuni ire njega ya migunda ni kambuni ya AMG Realtors ni matire waragania makwendagiria kiria gikiao ni amuna mendagia migunda yao na magagutwara site-ini
gutuma mundu wanyu wi guku bururi-ini egutwarwo site-ini on your behalf na egutwarwo free site visit na marihi mothe ugitua kugura mugunda mothe mari hamwe ni it's all inclusive na ona mwakinya mugunda-ini ucio ri ona no ako video call agutumire mbica akunie maundu maria mothe mari mugunda-ini ucio. Na by the way, otogo to AMG Realtors makoretwo makiendia project ciganite. Ta imagine kuria Nanyuki ni makuhingũrĩire project ingi iretwo All Saruni Nanyuki. Na ta imagine nona wagura mugunda guku Nanyuki urakorwo ukirorera uthaka dikani uri wathie Nanyuki kono uthaka uria koragwo kuo uthaka uria umbitwo ni Ngai wa miti wa maundu matiganite na no by the way Nanyuki uria iri county ikurite na gikiro kinene muno makiria na wi kuria All Saruni Nanyuki tamaka mugondo cio uriganitie na Mayan Resort. Imagine we uraturira we guku bururi-ini kana diaspora All Saruni kuria Nanyuki kuria kurendio migunda ya either neka na quarter acre iriganitie na kundu gugitwo Mayan Resort. Uguo ni gukwira ati kuteri ni gukwira thogora wa kundu kuu utonga wa project iyo we iguru kiriu no kuro kigithia na All Saruni kuria Nanyuki na kambuni ya AMG Realtors na ta imagine to uguo iri opposite Serene Swara Ranch cottages kuria okuo Nanyuki no igwa maundu maria marigiceirie All Saruni Nanyuki uguo koro kigithia nao araniria hamwe nao kuhitukira namba ya 0796885555 ni amu either neka marakunegereria na 2.6 million only na yo quarter acre marakunegereria na 4.6 million only ugo bara uratwirorera ni ukoretwo kenda kuigithia kuria Nanyuki gaka niko kanya kega na ni urakiigwa ugo ni kuga ni kundu guthaka muno makiria undu maina project ya nyingi itiganite na by the way ta imagine we ukoretwo kenda kuigithia kuria Sagana na to Sagana ni Sagana Prime hara Sagana Prime wakinya kwa samaki tamaka mita 100 tu kuma kwa samaki kwa bata migunda ya AMG hau ugo tamaka ni guthirera thira ndugakorwo kihituko ni mwikisho na ugure 50 by 100 na 999k ona kana wariha na installment kana marĩhi makahora ukenderio na 1.19 million ukatwika wa gutwika mtoto wa Sagana na toguo kuria Juja Prime phase 7 phase 1 igithira phase 2 igithira phase 3 igithira phase 4 phase 5 phase 6 na phase 7 ni guthirera thira ndugatwike wa gutaraga namba ici ona wegithia na kambuni ya AMG Realtors ni amu makinyite hauri ni kuga ni andu ama tondu mendetie kiria kiriho na matirakuhenia. Yes no igithetie ndigithetie ni hindi ndirenda gwibanga kuigithia hatari undu tanganja mutumia kana mugunda ucio ni utonga urathetha ndakuria kiuria woria atia ndakuria tiriri uigithetie mutumia kana mugunda cieri no indo cia bata ndarora wega na riu ri Ngai ni ekunyonekanira thutha-ini uyu mutheri ni tugwethera rwimbo rwa thutha-ini uyu mutheri Ngai ni ekunyonekanira ndirenda tukorwo tugiteng'era kuria mwena wa Facebook mundu gwitwo Wanja andu kuu makinyite na nguthi hena andu manjirire ukiingirwo uguo na twiriera-ini kuria kwa Gaturu Wanjeri official wabe uthome maritwa maya tondu me live ni gutwirorera maratwirorera nice mundu wa mbere aretwo Mutahi Maina aruga present hena mundu uretwo ithe wa Franklin arauga Nyeri County saidia tetu tuko pamoja geithia my wife ngithi cikinyire wife wa mundu gwitwo ithe wa Franklin mundu gwitwo Ruth Wahito coke geithia my son uretwo Franklin geithia my daughter witagwo Favor cio ni atanaheirwo na Favor coke ugeithie mundu gwitwo wa Maria wa Mai Mahiu Maina wa Nyeri na Jane wa Githurai ucio ni mundu gwitwo ithe wa Franklin aruga andu acio othe me mitambo-ini Jane wa Githurai agacoka hau akauga ndeitheinie na mwenjeyo legit ni ratukenia muno makiria na akauga tugithi na mbere ni gukorwo agitia request he mundu gwitwo Mbuda wa Mai arauga theinie muno nake Irene Lebiro arauga atiriri Jane wa Githurai Nina Ovens Favor Caro na Franklin othe maikare me mitambo-ini na agacoka akauga atiriri ona nie ndiguaga ruthiomi ruru no ndiritia request ndaiguaga andika na Gikuyu andika atiriri ni gutaura ndataura na Gikuyu ni gutaura auga atia
andikite atiriri salimia watu Jane wa Githurai, nina Ovens, Caro Babe, na waambie waingie mitamboni. Nitaitisha request hata mimi. Hata kama hiyo lugha sielewi, lakini najipata nikidance. Serious? Exactly. Wow. Yeni. Tobia hada mutambo-ini wa Facebook ya Ithaga TV official. Ithaga TV official otura tukuire thie na mbere na gwitia request cia nyimbo iria renda guthakirwo ni mundu gwitwo Paulina jeshi yake. Mundu gwitwo Sammy Muini urauga tuned mathakiro mweru wa Mso wa Steve na Kioi Junior. Mundu gwitwo Harry George Gakugo urakiuga niko hapa Ungatarungai na waona hata sisi tunakuona sana. Haya, mundu gwitwo Samio horauga atiriri show iko top. Aya ndakora githoma ndomiriri ciaku urakiuga ati ni wakorwo kigithania mundu gwitwo Subukia Mugithi King aroga ndio kuingia kwa mtambo my best show. Ni hali ajuga goyo Tomwe Joyo edi ni mwenjoyo legit akauga fire arakiuga ati arauga atiriri ni atamburite mundu gwitwo Masi Frank. Arakiuga ati Masi Frank ri atwire no muhaka tuge slogan karia gaitu ka Ithaga TV niturirekia nako maikare hau ikaro hau niturirekia na slogan kau mundu gwitwo the King of Mugithi anakiuga mundu gwitwo Lewis urakiuga githunguri kia Wairera ko tuned Jerry wa Kariko Nyandarua all Kalau well represented. Mundu gwitwo Francis urakiuga Makadara Jogorod tuko pamoja sana ndani ya mitambo. Joy Dimples urakiuga ati niko ndani sana mwenjewe legit imeweza. Exactly. Nake mureithi ahoy urende producer witu arauga ageithirio mundu gwitwo Sam Kush ni fan munene muno kuma kuria Naikuru wa Ithaga TV mitambo-ini Sam Kush salimika sana hewani na uthie na mbere na gukorwo giikara mitambo-ini na tukaririkania mwiroreri okugite Eni Mesora kwi mundu wi Dubai kwi mundu wi Guatemala mwiroreri wothe wi mabũrũri macio ndagweta na wothe wi diaspora ngakuririkania nawe no korwo kiaraniria na ithui na no ututumire ndumiriri nguhi actually na witie request namba itu ya ndumiriri nguhi ario 23912 no ukinye hau ukorwo gitia rwimbo utwire kuri uri mundu ungigeithia niguo maundu macio mothe makorwo magikinyanira. Yes, ara tutana korwo tugithoma ndumiriri cia nginyagia mahinda mayari thie na mbere na gutuma request no shout out urenda kugeithia umugeithia haha ta imagine kaniko kanya karia enako wa kugeithirio riera-ini aria maugaga mageithia riera-ini geithia TV-ini ujike ati you know gaka niko kahinda karia winako kega gagukorwo ukigeithia murata waku ukigeithia mwendwa waku aciari aku ukimetiria rwimbo mathakiro rwimbo ruriku ona wewe mwenyewe kwenda guthakirwo rwimbo ruriku ndumiriri cio tugicokereria ituko tugithie na mbere na gucithoma nyamu no ndirona cikeingira guko mutambo-ini wa Facebook ya Ithaga TV official nyamu guko tuthia na mutaratara u twathi na raini twambata thoma ndumiriri cia aria mambirie gutuma ndumiriri nginya hau tukinyite ru nginya hau tukinyite tugioka ringi ru tukwambia guthoma haria tutigeire uguo we utatumite ndumiriri korwo kimituma nitugukorwo tukimithoma. Exactly. Na mbere ya tucokete rwimbo-ini ri reke tutwambe tucamithie mwiroreri tumwire ati ona thengi wa gukorwo twina mwenjeo legit hari tabarira ingi nguthi muno tukoragwo nacio cia gutigirira ati mwiroreri guko kwa Ithaga TV na ikara acanjamukite na mbemwe ni tukoragwo na tabarira itagwo kindu wani ni tabarira ndauga ni tukoragwo na tabarira itagwo kindu wani exactly na nikio rakijorota akire we wikaga tabarira na indo ri mutabania tene njikaga ate tabarira exactly ni tukoragwo na tabarira itagwo kindu wani we abotige tumikana nau tuika tabarira yo tukonawe ni nguriganirwo ane tuthia kundu tabarira ndo ri twina wanja tumikagira micini ya Tanyenda igwa murithia kiaria tugoka akumucie nikie murithia aratheka murithire niwe wanjira njugi ugu ati tabarira yo tumikagira micini ya andu aria menda-ini na studio ri wanja goka kamike wika exactly ni aru twathi kuria mucii ri tabarira ya kindu wani tondu twambagia mucii ri tuthia tugekira tu no twikire hau nja
Exactly. Tabarĩra ya kĩndũ wani nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩrehete hamwe andũ erĩ mendaine maikarainie na mahikanĩtie kũrĩa makoragwo magĩũka thĩinĩ wa game show na igũrũ wa mothe makona kanya kega mũno makĩria gakuma gũkũ mene shopping voucher ya shiringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ shiringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ngiri ĩmwe igĩrĩ ithatũ inya ithano. Exactly. Shopping voucher ya shiringi ngiri ĩmwe na ĩmwe ngiri ithano. Oguo nĩ kuga atiriri na tabarĩra ĩyo he mũndũ ũreyũria atiriri mani yũkaga rĩ ndirorere ona niĩ ngĩoneka nĩ nginyĩtie gauge. Exactly. Tabarĩra nayo yũkaga mũthenya wa Thursday wona cihanda thaa igĩrĩ cia ũtukũ na gĩthaki wĩrathaka TV-inĩ yaku thaa igĩrĩ cia ũtukũ no gwĩrathaka mũtambo-inĩ wa YouTube o gĩtha oro kĩu no harĩa ha YouTube yathira TV-inĩ rĩ ndĩthiraga YouTube ũguo yarĩka TV-inĩ waigua nenda gũcokera ũgathiĩ YouTube ũkerorera ho na ũgashare link ĩyo na ũgasubscribe. Exactly. Na nĩ harĩ tũmanage twa kĩndũ waniĩ haria mwena wa TikTok uguo no kinya hau TikTok ya Ithaga TV ukorwo subscribe ta riu hena kaundu karatũkenirie muno tuthiete muciĩ kwa mundu tukamũria wendeire mutumia waku kia kauga niĩ nyonaga hana Shakira na ndimwita Beyonce Beyonce no riu kĩrĩa gĩatũkenirie rĩ augire agĩtheka aturenda guthukia. Exactly. Riu ri mauyo ni gatagati kamanage mari ugukora haria mwena wa TikTok megimainie na kindu waniĩ ni hari tabarĩra ingĩ iria tukoragwo nacio na iria turatanya gutigirira ati ni wakorwo gicanjamuka ni tukoragwo na tabarĩra itagwo mathaga ma rũrĩrĩ tabarĩra iria gukinyagira muthenya wa Juma wona cihanda thaa igĩrĩ haha ni haria tukorwo tugitambura nguthi aria ni njamba na njorua cia rũrĩrĩ gathabari kao na tukamahumba ngoga niguo gutigirira Juma yaku weekend wona cihanda thaa igĩrĩ ni yakorwo igithie wega ta wega. Na ta ũguo nĩ kũrĩ tabarĩra ĩngĩ ĩtagwo wĩrute rũthiomi na mathaga ma rũrĩrĩ ĩrehagwo nĩ mwanake ũcio ũrona hau ũgwĩtwo nyoko ndetagwo nyoko mwanake nyoko ũgwĩtwo Gaturu wa Njeri no arehaga tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ no mekaga na oho mũndũ ũgwĩtwo Gaturu wa Njeri nĩ ekaga tabarĩra ĩngĩ ĩtagwo wĩrute rũthiomi nĩ tabarĩra ya gũkorwo ũgĩthoma rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ na ta rĩu ũngĩthiĩ mwena wa YouTube ũcarie wĩrute rũthiomi nĩ makoragwo na mũtonyi makona mutonyi na Gaturu mageka tabarĩra ĩyo arafu ri taru episode ĩrahĩtũkire ri ni mararirie ũhoro wa digestive system ĩrĩa twathomaga twĩ cukuru rĩu maraugire digestive system na Gĩkũyũ kuma irio gũikũrũka ũguo duodenum ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ rectum ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ small intestine ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ large intestine ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ hihi we nĩ ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ. Exactly. Na duodenum ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ ĩharĩa mwena wa online he mũndũ ũratwitire nĩathi amenye he mũndũ ũratwitire atĩ duodenum ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ araugire hwĩtĩte ai duodenum duodenum tondũ duodenum nĩ kĩ ikandũ maramenya ihwĩtĩte nĩ ndũ tondũ ndĩrona magĩtheka nĩndĩramenya tiwe wauga ũguo oi Gaturu ma ũrĩbutwo wĩra nĩ ũndũ wa mũndũ wega tũkainũka na mũrĩithi ũguo wega anyway wega ũcio wothe no kinya harĩa mwena wa YouTube ũguo nĩ tũrakwĩra ciarĩkia gũthaka ta thĩinĩ wa live ya Ithaga TV harĩa mwena wa YouTube maundu macio mothe ni ukumakora ho uguo kinya mutambo-ini wa YouTube ya Ithaga TV ukorwo ge subscribe uge follow no kahihinya gakengere ate kindu giothe kia ikio no ukumenya ona TikTok kuu guothe. Yes. Exactly. Mamenye gallbladder itagwo atia na Gĩkũyũ mamenye pancreas ni ndo na Gĩkũyũ na indo icio ciothe itigo. Exactly. Yes. Exactly. Na tugacoka riu tukaindikirira na mwenjeyo legit na no turathi na mbere na gubanga maundu mangi meru na mega. Oh yes. Maria megukorwo magigukinyira. Oh yes. Haru ni hoho. Exactly. Uguo ni kuga atiriri ihinda nĩ rĩkinyu. Yes. Ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa rwĩmbo tũkorwo tũgĩcanjamũka na nĩguo maũndũ macio makorwo magĩkinyanĩra. Yes. Exactly. Turudi huiboni tuibiwo na waibabi waibi juu waibi nilisikia waibi wote ni Shiobani. Do what you did in Mogadishu. Kana ya mari kora twikire aini othe ni Shiobani tu nie die pole obete u no na menya Gĩkũyũ ni kiritu na ru hena andu maugire atiriri mundu cio waugire oguo ri ni mundu mugi muno na ni mundu wi Gĩkũyũ ni mundu wi Gĩkũyũ taru ri kumba na Gĩkũyũ ni kuga atia kumba actually andu makoo magiciria kaundu gatari keho na tiko actually ona Ngai ni mumbi taru amemerekia othe ni Shiobani
na mombanaga na ki microphone. Yes, mombanaga na microphone na mena kwaria na piripiri na keru pori arobana na thauti we hau uikarite o gai karaina wega riu we hau we glued ni unyitirwo mateka. Anyway, tucoke rwimbo-ini tuthie na mbere na gukorwo tugituma SMS ni tugukorwo tugicokereria na gucitambura turudi wimboni. Yes, exactly.
gukwira ume othie tondu ndona rino kugerekero ikana ndeite ndige maitu akirira ikana ndeite ndige maitu akirira Gai baba gaenda gwikiritia tondu mwaka no nginya ngathithina maitho makwa matiniarite maithori kuma ciru gakwa karikie gukua igotamenyete kunjita mami wao ikoma ni mũru athekaga gukirirwo ikoma ni mũru athekaga gukirirwo kamothiru kirio karo ene mogegenyi wa mbia cia haramu no urikuhohite ikana maya makwanga yake maiwe uturi othe kagiriro ni tuturu uturi othe kagiriro ni tuturu Gai baba gaenda gwikiritia tondu mwaka no nginya ngathithina maitho makwa matiniarite maithori kuma ciru gakwa karikie gukua atamenyete kunjita mami wao ikoma ni mũru athekaga gukirirwo ikoma ni mũru athekaga gukirirwo aiye ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furaha na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani mimi nilifungwa kwa minyororo ya shetani, nikamuomba Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furaha na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani mimi nilifungwa kwa minyororo ya shetani, nikamuomba Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furaha na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Shiro akiandika na bana haraka akehora kisi na kejera horera akehora kisi na kejera horera no amba ya shiro nere aheire mane yorire na yorire dagwana nduthi namba ya shiro ahe namba ya shiro ahe Keshemania na mwana kewetago Hamisi kirugamo twende ngemwetigithia woi eshiretia tendeka iretuka mwithiramu eshiretia tendeka iretuka mwithiramu Hamisi ndireka iretuka mwithiramu Hamisi ndemo gikuyu no tui wenda no ni thakame cita ciaiguana we Hamisi na nekio tugaga wendo nduri mihaka Kiatia gukenga kenga tugiciria mwana kashara kenyo ni rwimbo githenenie Hamisonire na kigonanie githenenie Hamisonire na kigonanie Hamisi ndireka iretuka mwithiramu Hamisi ndimugikuyu no nitui wendo no ni thakame cita ciaiguana we Hamisi na nikio tugaga wendo nduri mihaka
Twatuka ĩno harĩ mũthenya ũmwe takariganĩra rĩrĩa twatiganire warĩ mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku ndoire nyuaga njohi mihadarati nĩgetha riganĩre hĩndĩ nĩndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ndagerio riganĩre gakomisi makĩria ndagerio riganĩre gakomisi makĩria Kerimo na tamwato amuto danire twarĩkia secondary no ĩndĩ mwarĩ atongu ndokaga kwanyu baby tondũ mũrĩ na indo arĩ narĩo wa nyũkwa makaruta mũrera arĩ narĩo wa nyũkwa makaruta mũrera ndoire nyuaga njohi mihadarati nĩgetha riganĩre hĩndĩ nĩndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ndagerio riganĩre gakomisi makĩria ndagerio riganĩre gakomisi makĩria Kerimo na tamwato amuto danire twarĩkia secondary no ĩndĩ mwarĩ atongu ndokaga kwanyu baby tondũ mũrĩ na indo arĩ narĩo wa nyũkwa makaruta mũrera arĩ narĩo wa nyũkwa makaruta mũrera ndoire nyuaga njohi mihadarati nĩgetha riganĩre hĩndĩ nĩndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ndagerio riganĩre gakomisi makĩria ndagerio riganĩre gakomisi makĩria Kaigwa urumwa twana na mwendo wako kae twendana
mũraigua no ndingĩmũtiga. Tũragia ireke nĩguo ndĩ mwene. Exactly. Yes. Ati mami maito Yes. thiĩ ngakũrĩha naki nĩ maũndũ marĩa mega ũnjĩkĩire na exactly ngwĩciria nĩ ũndũ ũrĩkũ wa mwanya mwanya na gwĩkĩra ũndũ ũrĩa wa mwanya mamu witũ ananjĩkĩra nene biũ nĩ kũnyonia atĩ ona gwĩkũru atĩa atĩ ona tũtigĩtwo nake hatirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Exactly. Wow. Yes, nawe nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene agwĩkĩire? No mũhaka ũragie kĩrĩa gĩothe ndakũria ndũngĩcaria gĩaku. No mũhaka tũka balance. Rĩu ũrenda kũmenya atĩa? Ndĩrenda kũmenya ũndũ mwega. Wenda kũmenya mami witũ kana ũrĩa mami witũ anjĩkĩire? Ũrenda kũmenya kĩ? Ũcagũre kĩndũ kĩmwe. Mũrĩithia aranjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, ũmũthĩ wĩna ũru mũingĩ. Ona njege nĩ ĩkomagia mĩguĩ. Ũcagũre kĩndũ kĩmwe. Tigana na mũrĩithi. Ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ atĩa mũnene ũngĩcokeria mamu wanyu ngatho agwĩkĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre? Ũguo nĩguo arenda? Ũguo. Ti mami witũ? 20 marks. Ti mami witũ kwendaga kũmenya? Nĩngĩagũtwara gĩcagi weekend ĩno. Ngwĩciria raini ĩrĩa no tũgerete no njega. Ti njũru. Raini ĩyo ti njũru ndituonete. Rĩu ũcagũre kĩndũ kĩmwe. Ũcagũre either kana nĩ mami witũ ũrenda kũmenya kana ũrenda kũmenya mami witũ anjĩkĩire atĩa. Ũcagũre kĩndũ kĩu kĩmwe. Pass, mũndũ no acagũre cierĩ? Aca, kĩmwe. Rĩu rĩ ndagĩcagũra tũthiĩ weekend rĩ nĩ kuga ndũgũtũcokeria kĩũria. No na hau nĩ haritũha na nĩ njũririe. Na wanjĩra rĩ tũtigũthiĩ weekend no ambe ũtwĩre nĩ ngũmenya ũrĩa ngwaria nawe. Aca. Niĩ ũmenye niĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩaria naniĩ. Ũkĩnjũĩ. Ũcagũre kĩndũ kĩmwe. Ngũtware kwĩ mami? Ngũtware kwĩ mami? Badi mũndigaga ngũri-inĩ. Rĩu mũrĩithi ta hau ndangĩaria tondũ onake angĩũria ũguo ararigwo rĩu manguga atĩa. Etereire ũkiuma haha mũrango-inĩ nĩ ũgwĩtĩkia. Ona nĩ etĩkĩra. Ũrĩ mũthĩ ũrĩa njiguire maũndũ marĩa njiguire rũcinĩ ũmũthĩ. Tigacu. Exactly. Rĩu rĩ ndũnatwĩra kaũndũ ka mwanya. Kaũndũ ka mwanya? Kaũndũ ka mwanya rĩ reke tuge nĩ tawe. Rĩu rĩ mũrĩithi nowe noĩ gũkũ kamũmũheire kĩ mũthĩ? Akĩrĩma. No ũguo wauga? No ũguo. Mũrĩithia rĩu ũcoki kĩũria kũhe sekondi 5 kana horie maiki yake? Ndahorie. Nĩ atĩa mũnene angĩka? Ndahorie. Etereire kĩ? Arauga nĩ ũgũtumia ũtekwenda. Ndahorie. Anyway, right, ngatho cia mwanya mũno makĩria na tũkahũra salute kũrĩ mami yothe arĩa matigĩrĩire iroto cia ciana ciao na no marathi na mbere na kũmanyitĩrĩra handũ hothe wĩ mũciari. Nĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya no thiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ mwana ũcio waku kĩroto gĩaku nĩ gĩakinyanĩra. Anyway, mbere ya tũthiĩte na mbere tũkaririkania mwĩroreri ati ndomereri ile tukumuhete haria kiambiriria ya kambuni nguthi ya wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors Mario na mawega Maria ndirenda gukumenyithia ihinda-ini riri turi wanjanie gukugweteire project iria mari nacio nona nie ndirenda gukwariria we uri diaspora we uri guku bururi-ini ukoretwo na meririria manene muno magukorwo kigithia hakuhi na tauni ndauga hakuhi na tauni niki ni tondu AMG Realtors mena project mari nayo iretwo Tulivu Garden phase 5 ino ni project iria ni ndagika 35 35 minutes only kuma Nairobi CBD Tulivu Gardens ni haria mwena wa Kangundo Road haria marakumenyithia 8th of an acre ni uregwatira na ciringi 899 ona ndukinyitie milioni 800,000 and 99,000 ugo ni kuga na wenda kuriha na installment icio ni woka na cash wenda kuriha na installment marakunegereria na 949,000 niguo gutigirira ni wona handu ungita haku project ino mari nayo ya Tulivu Garden phase 5 magakuririkania project ino ni njirigire kwina mai kwina thitima iguru wa mothe ri ni hakuhi na mashukuru na andu aria moe kantafu
uguo ni kuga ndi ukinyaniirio no gatigirira ati honge ciothe cia wonjoria ni amu Kantafu ni Kenya Association Africa of Union Farmers mari hakuhi nawe niguo gutigirira ati ona we hau Kantafu wagura haku hau Tulivu Garden phase 5 no wonjorithie na njira ciothe we umite airport ni hakuhi kabisa uguo ni ndariria kuri we urenda kuigithia hakuhi na town iyo ni Tulivu Garden phase 5 aranirie na AMG Realtors kwetukira namba ya thimu ario 0796 888 nenda-ini ciothe cio kinyaniria kinya haria mwena wa Facebook ni AMG Realtors exactly. Na thutha wa Gaturu gukora gikwenderia migunda project iria cikiri kuo kuria kwa AMG Realtors ni amu tiga ni kambuni ya wendia wa migunda ya AMG Realtors kambuni iria niyo njitikireku niyo itikitio guku bururi-ini gukorwo makiendia kindu kiega niguo kana tiguo niguo makiendia kindu kiega ni amu mendagia migunda yao by the way makoragwo na matha title ta imagine no toguo kugite hau kabere title deed ne thiko 60 ta imagine na no yume nginya mbere na either makurehere kana uke wabici uria wothe ukwenda waigua kwenda guka wabici wae title ugoka waigua kwenda umere hindehera igwa kwa muci magakurehera na mundu diaspora ni njui ni areuria atiri ingigura ri title yakwe kanginyira ta imagine ni mari kindu metaka DHL yes ati ni gutigirira ona we maju we Guatemala kundu guothe uri wagura mugunda thikũ 60 citathirite no akinyirwo ni title yaku yes exactly ira tumwana njira ya DHL na ni ndo woguo ri ta imagine tugithi haria comment-ini cia Ithaka TV official haria Facebook page AMG Realtors ona niyo mabetie marauga tuko ndani wako ndani ya mitambo wako ndani AMG Realtors othe kuma hari iguru ginya hari othe wote uguo othe uguo wako ndani ya mitambo wote ta imagine riu acio no menya ni anene itu ndio tungimageithia atia kane salute tukuhura karibu sana anene itu thiini wa mitambo ni tuthiete na mbere na at your service ati ona mutu magaritie na ithui kiwonjoria ni twacokia guoko eni exactly andu iti guteithania eni ikienda kuga Renda kuga maundu macio ni makinyaniru ndi kuria mwena wa Facebook wanja kana andu ni mathiete na mbere na gukorwo makiaria ni mathiete na mbere mundu gwitwo Andwiga arakiuga ndani Farmland Poultry Ventures ira watching live uguo ni kuga atia Farmland Poultry Ventures Farmland Poultry Ventures tamakona omendani hii kegwira garu Ithaka turerwo ni makambuni AMG Realtors ni guturera maratwirorera na niyo matumagaritie na Farmland Poultry Ventures nao ni maratwirorera takwira mwaka uyu courtesy of mundu gwitwo Andwiga mwaka uyu no menya ni January na akinyirwo ni ngatho cia mwanya ni mundu gwitwo yes mundu gwitwo Irene Rebiro rakiuga ndani Stella Vin hamwe muno tunasoma mengi salimia jeshi ya boda Mwea main stage na our CEO Martin Mwagai we wish him a happy birthday happy birthday CEO wa main stage ya Kuria Mwea mundu gwitwo Martin Mwangai happy birthday ni ndo ukinya miaka 72 ni mani ukite wega na CEO rore jesi wega economy ni njuru yes aya mundu gwitwo Dochez urakiuga aya mundu gwitwo Amelia ona kunenda miona hii okay sawa mundu gwitwo Tony wa Mugithi urakiuga Tony wa Eunice niko tuned sana show iko fire mimi ni msanii host me one day Tony wa Mugithi otora tugire kibindi-ini kiu kingi korwo gituma rendekithia riaku officially kuri namba ya Ithaka TV ya 0797444000 utuma link ya performance waneka na from there ni gutuika wa kwaririo ni team ya Ithaka TV exactly yes ucio ni Tony wa Mugithi uti mundu tigana thutha onao exactly meri no yothe turathi thuothe exactly na riu ri kuria thiini wa ndumiriri itunguhi ya 23912 hena ndumiriri igiri cikoretwo cikinginyira ndagika-ini ino he mundu rauga atiriri ndauga ngereka waru umuthi tuned in kama kawaida shout out to my mom and my dad wakiwa Nakuru Mugithi King
wa Subukia uyu aretwo Mercy Frank gatho cia mwanya muno makiria Mercy Frank na he mundu urauga atiriri Pori wa Njeri salimika sana ngeithine cia gukinyira na akauga atiriri ni wa Ngari wa Jangu Mugithiko top na arauga atiriri no nyende thakirwo rwimbo ruothe rurahutia unduire wa Ugikuyu exactly ucio ni etia request na agathi na mbere akauga atiriri Mugithiko sawa tuendelee na kucheza weekend yambiririe wega kabisa icio ni ndumiriri cia kuma kuria thiini wa namba itu ya ndumiriri nguhi ario 23912 ni mathiete na mbere na kwaraniria na ithwe nake mundu gwitwo Gathai by the way ndahatumwo ngeithi ciaku na nyuma ndiganirwo ngeithi ciaku hena kada iho iko ndagitari kada iyo itagwo Gathai he is my neighbor auga ngugeithie na mitambo-ini auga wahitia urege kugeithania ko neighbor wako neighbor wa kuria njikaragira kuria wikaraga kuria wikaragira ka wikaragira ko njikaragira o guku no kwina raini ona ngithi cigitumagwo ate wikaro wakwa ate kwina ki kwina raini ona ngithi cigitumagwo na niwe wira guku turutaga na mubango no Gathaini anjira ngugeithie muno makiria ni ndagitari na mutaratara da mutaratara amenya mwangirie kuhanite tararuga raini twi guku kianda wo tuthiruta wira wa kuhunyirira Mwangire Katari our very able editor arokiri arona ati ona tu editira wega no aroge raini hapana raini yake ni kakwina kahua kakwina kahua kare katika torogi thei hena mendekithia maria tuko tugituma guku by the way mwiroreri wa ceceni Ithaka TV na nyanarie gwitwo Wanja ni gukora akimathoma agiperius one by one akona no hetukite kigeranio no gufatara guikara ngaraini-ini na no gufatara gukorwo agitangikirwo hatari undu tangaje riu agitwika atia mutwiri atia riu ni twatua Mwangi no muhaka aikare raini-ini kidogo tondu no muhaka aigirirwo mbao na gabiro na indo iria ciothe cikihoteka guku niguo tuone kana ni gukinyaniri ikiro icio exactly tondu riu ona arariganirwo Philip ari oho ni ona undu ucio niguo kumakagia araririkana kase abotige riu no wangeithia ni mundu gwitwo ndagitari itiguo ndagitari Gathai ngeithi ciaku ni ciakinya na ni ndageithika muno na kora kwahoteka ngeithi cio ndehera directly tondu ni njue tokora hena undu ungi ukugite na ndina uma 100% sure ndona kinya na ndigwiciria kuhindio gakinya koguo ndagitari uririkane wega guku ni turi security turi bonsa oro kiago horo ucio ndungigira uguo asa na kwanja raini ndaigua ni ongerereka nginya please YMG ucoke ati ndagitari uhane toko igo ti kuhuthu ni kuritu muno actually no ni wega ni ndakinyia ngeithio uguo riu na tungicemania weekend ni sawa ngikwira guku ni kuratuga kahua ini wega andu anga ni maratwara kahua githii raini marara exactly right na tugathi na mbere na kuririkania mwiroreri twi hari mwena wa Facebook live na hari mwena wa YouTube hari campaign ikoretwo igithi na mbere na ndiri ratiga noguo ni kuga ni turakuririkania wega ta wega no ukorwo kiaria na arata aku andu mwaranagiria nao Merego Ithaka TV thiini wa tabarira ya Mwenjeo legit he handu mundu angeinukia kindu thiini wa weekend yokuinukia kindu na njira hana atia ni kwira arata aku atiriri okondo subscribe ite thiini wa channel ya YouTube ya Ithaka TV kinya haria mwena wa YouTube korogi subscribe na udumire screenshot no nawe watumirwo screenshot na wakinya haria YouTube ona managi na maundu maria mothe mariho watumirwo screenshot icio no ngeikara nacio citingi guteithia no muhaka ucitume guku gwa Ithaka TV na ugukorwo gicituma hari namba iri ku mundu gwitwo Wanja ugukorwo gituma screenshot icio kuri namba ya 0797440000 na bero na hawo magoro-ini ma screen yaku 0797440000 ndugikara na screenshot icio na nitukoragwo tugicirora by the way guku ni kwa uma na waragania gatigikone ga screenshot kamwe gatumitwo maita 50 ati ni kahanaine hianaine ciothe no muhaka hena kautiganu karoragwo na ni ciroragwo na ni ukuririkana last time kiritu kia gwitwo Mary niko gatwikire ga kwihotera na airtime ya shiringi 2,000 ni amuhendio tori na campaign iyo ni atumire screenshot egenege screenshots 20 cia different subscribers na nendo twatwikire a ku research na tukiona nima ni amu ni cionekire subscription icio na ehotanire airtime ya 2,000 shillings na no etekanie na ithuati ucio ni horo wa ma uguo ni kugatio nawe twika wa gucitoma
watuma screenshot ta 50 80 ngiri 8 okorwo ni 50 ngiri 5 okorwo ni screenshot 40 wina imagine okorwo wina screenshot 40 icio ni ngiri 4 okorwo ni screenshot 4 ni 400 exactly riu anja mbere ya turikiriirie ri no twende kuigua ageni tu muthenya wa muthi uria maigua ndumiriri yao ya muico na hihi weekend yes tugucemania ri na kana hena event yo yothe tubati guko tugieterera exactly okay weekend no ndire handu weekend ino no ni okay ni gukorwo ngetha guko kihuruka kuria tuindo weekend ni kuruka Ndia akakora muini ungi uraina handu ngaingira ngamuhoya handu ngaingira aini tutimanaga stage niguo yes go weekend ino no thi handu hoye nyingire nyinire andu nice exactly hihi moigua atia gukorwo mwigwaithaga TV ani hakwa ngoro-ini yakwa ni ngenete muno especially tondu gicagi me kunjetereire othe othe me TV-ini meroreire kwirorera othe ngwiciria maikarite uguo tona he no munjirie ni ona wira ndathi kuhinga nginya ndirorere yes ndukimageithie kende mugeithie gicagi gwitu na ikuru itura ria Karushwa ni mwageithio ni Pore wa Njeri na Kurudota no we guku umuthi ora wina mwenjoyo na ngakena muno ni kunyitirira makiria maitu Njeri tondu niwe unyitirire muno makiria uinine sister yako etagwo Esther na uke wetagwo Wambui na Shiko othe ni manyitirire tunyitanagirira muno gicagi uguo mugeithike inyuothe haria muri kada cia nduthi haria ndeja ndainuka njereirwo inyu ni nyumu ng'ang'anaga no gukua nyinukie kamugeithia muno mugeithike ona kada cia nduthi iria cikorwo hau junction mugeithike inyuothe ndamugeithia exactly wanja no igua atumia othe metagwo Njeri ni andu abata kuri wa Njeri Gaturu wa Njeri andu acio tukamarutira ngufia ingiaria tondu nanya niki itangiaria tondu waiga atumia riu ndigire thina tondu riu nanya riu ni ndikire muthuri by the way mwena ucio so pole sana ni kugeretie guka no pole sana no ndirenda guthukia maundu ni undu weekend twina kamuba we anyway riu ri ndina kondaria ndinauga twina u wengo kwena raini ai murigire namba cigana raini ni anyway tucokeria katho muno makiria kuri mwiroreri wa ceceni Ithaga TV na mwendi wa tabarira ya Mwenjoyo Legit ni undu wa uria wakorwo gitwarana na ithu kuma kiambiriria nginyagia ihinda-ini riri twakorwo tukirikiriria na mathaa macio ni banyiha Mwenjoyo Legit ni tugukorwo tukirivisit niguo gutigirira ati ni tweheria metha na ni twathungutha uria kwagirire kuma mwena wakwa Gaturu wa Njeri ngakuririkania uyu ni utongo urathetha na tuthie na mbere gucemania indo-ini ni kaput exactly yes tuma na mwanake ucio wake igwa kiganithio gwitwo Gaturu wa Njeri kana nyoko ya Njeri ni sawa tikire na thina na ni ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui twakena muno makiria ni undu wa gutwarana hamwe na ithui okuma riria twambiririe nginya theci turorete kuinikirira na by the way tufuate na ndiristo cia cia ukinyaniria wambitie na Ithaga TV official mutambo-ini wa Facebook wathie TikTok manage mothe maria tukoragwo tugika guku tumundu turia twiragwo off the hook ira citagwo blue past do ciothe ciku TikTok ya Ithaga TV ona kwa tuke wa follow na to uguo na Instagram ona Twitter ona YouTube twika wa gukorwo ugika uguo na to uguo by the way no ukorwo gifuata mundu gwitwa Gaturu wa Njeri onake ukoragwo kwe ngoragwo haria mwena wa Facebook nditaga Gaturu wa Njeri official na ngatho cia mwanya muno makiria wanja ni kanya kau ndaigua nyihite muno Gaturu wa Njeri official haria mwena wa Facebook na haria mwena wa TikTok ni @Gaturu wa Njeri exactly nice ugo mundu urenda namba no akorwo agikati agigucaria hau ni gukuringana ni namba yake ya wira hau okay exactly sawa no ni ndarega guthukirio weekend
Yes, nani waja wa Wambui no ukoro kinyona haria mutambo-ini wa Facebook ya waja wa Wambui ni kunyona hau uguo twaranirie aria manjaragiria hau uguo ndumurisha nyuno no ni thiete ora wega itigo ni ndirageria eni ciothe tuka wa kwaraniria hamwe nani oro hau uguo follow ona ni haria TikTok ni ukugura ho ona Instagram ni gukora waja wa Wambui na makiria maundu-ini mothe waingira website ya AMG Realtors na waigira website ya Ithaga TV www.ithagatv.com ni kuona everything kindu giothe wenda kumenya kigi Ithaga TV andu othe marutaga wira guku othe ukumona hau search Ithaga TV Google ni ugutuona na wa search AMG Realtors Google ona ni ukumona tumenye makiria oginyagia kiumia giukite we makonana nawe ringi makonana na ni muthenya wa Tuesday ai tirocio Tuesday. Ona sa ayaya ona kadara kiririkana rucio. Rucio. Thini wa tafarira ya mathaga. Mathaga maruriri. Naguo muthenya wa Tuesday tukoragwo na tafarira ya wirute ruthiomi. Thaigiri cia hwaini. Na Njogu comedian Mutonyi Njorua. Exactly. Yes. Aya. Na ni tugacemania muthenya wa Thursday ona ciada thaigire cia utuko tafarira-ini ya kindu uanie tucoke rwimbo-ini turikiririo ni mundu gwitwo Paulina Njoci yake tugithie uguo kuinikirira ama namna gani namna hiyo exactly Poli tuthakire igire cia kuinikiriria riu Gutire kendo kigoro wuita wendo ndogora thoko kana nduka-ini wendo ne kiheo kiumite kuri Ngai my sweet ndigigutiga ni undu wao muraigwa weiruniki mukaigwa urumatwana na mwendwa wakwa kae twendana na sweet twaraga mundu mukaigwa gwa muraigwa no ndingimutiga Gwade mwene anduteire ndo wake wothe na ture nyuage ndiage na ngoma gire weno akeya na maneka yuria karina muraigwa weiruniki ukaigwa urumatwana na mwenda wako kae twendana na hani twaraga mundu mukaigwa gwa muraigwa no ndingimutiga ciathika akingeithia akinjira njogoke akinjira atetagwo muriithi narorete atanga kwana ciari ngeigua kĩyondo ngĩnjihũra ngoro-inĩ ngĩthiathia muriithia gĩikara thĩ mũndũrũme wa nguvu angoroketie arĩa manire menya mũmbi wa maitũ ũyũ nĩwe niĩ ngwenda ndiramũrekia wenda kũma nĩ kũme twathiria wega na tũgĩkinya wega kĩgũra ranji gĩkarikwindikaci tũiretu tuothe nowe tũroragĩra kaigua ũru no ndingĩenda kũmuonia mũndũrũme ũyũ nĩ mũndũrũme wa nguvu angoroketie arĩa mandire menya mũmbi wa maitũ ũyũ nĩwe niĩ ngwenda ndiramũrekia wenda kũma nĩ kũme nĩtwathiria wega tũgĩkinya wega kĩgũra ranji gĩkarikwindikaci tũiretu tuothe nowe tũroragĩra kaigua ũru no ndingĩenda kũmuonia mũndũrũme ũyũ mũndũrũme wa nguvu angoroketie arĩa mandire menya mũmbi wa maitũ ũyũ nĩwe niĩ ngwenda ndiramũrekia wenda kũma nĩ kũme
ndagũtũmĩra ndikai wa wanja we Makibi James na Timona Mburu Tony Demethio na Timi wa Uniwe Sami Muraya na Kenya wa Thingi Makwandĩkĩre nĩguo magũkanie Njĩraga wĩiguaga nyĩmbo ciakwa Nĩũrorendi nĩũgathũka kĩongo Nũkanjĩra mwanake ingĩgwĩtĩkĩra Ona muoyo waku ingĩenda no ũhe Ndagũtũmĩra ndikai wa wanja we Makibi James na Timona Mburu Tony Demethio na Timi wa Uniwe Sami Muraya na Kenya wa Thingira Makwandĩkĩre nĩguo magũkanie Njĩraga wĩiguaga nyĩmbo ciakwa Nĩũrorendi nĩũgathũka kĩongo Nũkanjĩra mwanake ingĩgwĩtĩkĩra Ona muoyo waku ingĩenda no ũhe Ndagũtũmĩra ndikai wa wanja we Makibi James na Timona Mburu Tony Demethio na Timi wa Uniwe